Ona thengia wa aini gũkũngũĩra kuongererwo kwa marĩhi ma Skiza ma nyĩmbo ciao nginya gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana. Ngwatanĩro ithatũ cia gũtetera aini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie na gũkũmithia bondi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire aini ya Kenya Copyright Board, makiuga nĩyo kĩhumo kĩrĩa kĩnene kĩa mathĩna mao. Tuko na huzuni sana kama members wa CMOs ama zile vyama ambazo zinatuokotea pesa na kudistribute. Kulingana na vile Kekobo ama Kenya Copyright Board anavyoendesha kazi yake ya kuendesha CMOs. Maugite bodi ino ekoretwe kiugumania kigena kia aini na matikoreto magiteithika kumana na utongoria wa bodi iyo. Na Kekobo handu ha guka kumenyerera indo citu atuekire muici handu hoke agitira indo citu kuiwo we niwe watuekire muici wa indo citu. Na ũndũ ũcio ta kũnyitana ta bũrũri wa Kenya na aini a Kenya aya me haha tũũkĩte nĩgetha tũgũtaarĩrie ndeto kiumbũro mũtongoria wa bũrũri ũtũũraga ugaga ũragia nĩkĩ gĩtũmaga aini manegene nĩkĩ gĩtũmaga aini hĩndĩ ciothe makiuga matirĩ na mbeca tũnegenaga tondũ wa Kekobo thĩna witũ wothe wĩ gwĩcigei. Ũkienda Mũthura sai utakuta miziki inauzwa na hao watu hakuna hawauzi nini original music, wanauza piracy music. Na Kekobo ingekuwa inazuia hao watu wakuuza piracy. Actually wao nia yao, nia yetu kama wasanii kuita Kekobo kusema tunataka Copyright Board. Tulikuwa tunataka mbodi ambayo itapigana na pirated music. Mathiĩte na mbere na kuga mathĩna ma aini maragĩrĩrio hatarĩ kũmakuruhania na kũrĩa matarĩirie matiakuruhanirio hĩndĩ ĩrĩa mawatho ma bodi ĩyo mathondekirwo. Ũndũ ũrĩa ũhutagia ũruti wĩra wa ngwatanĩro ya aini. Mawatho marĩa mekũrĩa gũgwĩtwo Kekobo nĩ mawatho moru mũno makĩria. Tondũ mathondeketwo me magũikarĩra mũini. Na Kekobo yagĩrĩire gũkorwo ĩ kũndũ guothe. Kekobo imejitengenezea sheria na inafanya vile inavyotaka. Na mara nyingi sana anafanyanga na anajua kuna kitu ambacho tutafanya. Lakini leo hii kama wasanii wa Kenya tumeamka na tulali tena. Music ni yetu, sisi ndio tunaimba. We have nothing. Maana ile corruption ambayo iko kwa Kekobo inatushangaza sana. Gukire uguo marera bodi ino gubunjwo na kurehwo utongoria mweru guku makienda mawatho marĩa megũteithia aini makorwo makĩgathĩkwo makiuga marĩa marĩ ho nĩ makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Handũ ha gũtũbangĩra ũrĩa mũini egũtonga nĩ ta gũtũbangĩra tũbangagĩra ũrĩa mũini egũthiĩ na mbere na gũthĩna. Ũndũ ũyũ ngakĩra mũthamaki witũ na ngamũria na gĩtĩo mũno etĩkĩre gũtũbangĩra ũndũ ũgũtũma mũini akenage bũrũri-inĩ wake. Serikali yetu tuangalilieni Kekobo. Kekobo is a problem to us, a big problem, not a small problem, it's a big problem to us. Kwa hivyo tafadhali tuondoleeni hiyo board na mtuletee sheria ingine ambayo itatujenga, sio kutubomoa. Ihinda-inĩ rĩu imendekithĩtie aini makorwo makĩheo ũtongoria bodi-inĩ ĩno kuona nĩo moĩ mathĩna maru nao na no mangĩhota kũmarĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩhumo kĩa wĩici wa CMOs nĩ Kekobo, na kũu nĩkuo mbeca citũ ciagĩrwo. Kwoguo ũngĩtwehereria bodi ĩyo yothe kũrehwo andũ erũ, aini nĩ athomu, ona no gũtukanio aini aitũ maigĩre kũu. Handũ-inĩ Hanjata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry Wanjoroge.